sasa. Utungata-ini wa Beatrice Njuguna kuri muingi arongoreirie kuhonokia ciana iria itiganiirio undu umwe na guthara andu ethi aria moriire njohi-ini na ndawa cia kurevya. Jesu atwendete, Jesu atwendete. Kwa ihinda rĩa miaka 20 akoretwo akigacirithia miturire ya ciana iria itiganiirio ritana riria arauga riumanire na maria agereire muturire-ini wake. Ngeigua thiini wakwa ta muturire wakwa gwitikirika na nindu wa live ngaigua the rejected kind of na riu nindu wa guo ni ndakoragwo ndina meririria ati Ngai angikandathima ri ni ngateithia mundu uria mundu mutiganirie ni ndure wa magegania ni tugeretie muno guthara ciana icio no handu ha kunyiha is unfortunately kuongereka marongerekeka na riu mundu wothe wiguaga ruo ni ndu wa kuona ati no hote mwana akiura ni ukaigua ruo na angikorwo no uhote kumucenjia ukageria uria ungihota gwika nikio gitumaga wigue kuri na andu angi marathie not because of anything else but just to save a soul. No na makiongererekaga Beatrice aranyita mbaru mubango wa thirikari wa kunina micii ya ciana tondu thutha wake guikara na ciana ihinda iraya arauga mucii no kuo kwagiriru na ciana as much as ni ukumenda me hamwe ti undu umwe no ria egwaku nyumba. That is ucio ni different muno wa mbere mamu ambe manya mwana ucio ahetwo mathaa ma kuria thaa imwe nuthu breakfast thaa mugwanja raji thinasa na nuthu inyuothe muko mwi dining hall no nyita no kwao gakombe kaigua kifuyu kaigua hau gia cai ri mwana ucio rinywe cai icio ririe kwenda ni nyendete ciana icio na ni cinjui ni ndimendete muno no ugakorwo kona kana kau hena kauru karaigua ni gatigirie na gakandima ya ciana iria cireretwo in the family setup. So my desire uguo thirikari ireka reke tu embrace wapendwa na andu metikire kuoya ciana andu metikire kuoya twana nigetha titondi mamu gutire reke ituike rescue centers mwana akoyo agaikaranga akona foster family tondu riu twarega ciana ici cioyo ni family nini menyete wega ati gutiri ki tutingihota kumahe maundu mothe methiini me group andu igana rimwe mamuru na we muciari na we mweru ngimeka atia. Maciaro ma wira wake wa guthara ciana kuma mathina matiganite amonaga kundu gutiganite tondu aingi ni mahotete kwirugamia kiroto matangiakinyaniirie korwo mationire mwigitio. Njugaga atiriri na ciana citu ria turerete ri no ngomureraga nigetha mwihokage Ngai igite kurumo ni andu aria mehokaga andu aria angi kugu na tutiareraga ciana nigetha ati ndimetagirire ni no hoyaga Ngai magoka makora ndina kindu no riri mwana ucio aumagara hota gwiteithia ithu mundu ndi kuigua wega ku ni tukenaga muno twasa ni ndacamania ciana icio ngona mwana ucio ni mutheru mwana ucio ni mwega na ringi ndamwete from the streets ngenaga muno. No na kuri na amwe mehotete Beatrice aratariria kuri na amwe marikaga mutondo-ini wa njohi na ndawa cia kurevya na nikio ambiriirie ceceni ya kurigita uriu tutuite matua ati mundu akiuma guko gwitu tuna mubango wa exit. We have a mubango exit program niki endete muno gwika niki tungimuteithia tu hamwe na andu ao tukagia na what we call family therapy magaikara tukamariria angikorwo ni mekuhota gutwara mwana ucio hau hangi aikorwo ndari na andu ao tugecia tukumwika atia tondu Ngai agitwite oria tweka ndaneka Hosana Children's Home nigo ndina mubango wa gwika uguo tugatigira mundu ucio ndegutwika tuhu. Ni andu aingi atunganite nao aria mamuonetie uriku wa thina uyu wa uriu na riria matwara na thabari na makahona akagia na mayo ma guthie na mbere na wira uyu. He mwanake omwe watumire ngoro yako yone ciana ici no icenjie andu aya matithiete muno they've not gone too far to come back ngeciria no macenjie tondu wa mbere he mwanake ndareheirwo na ahuthagira bangi muthogoto momwe 10 per day na ni ahuthagira ndawa etagwo cocaine. Mwanake ucio nacokire back to normal and today he's working in Dubai. He's a graduate working in Dubai. So that one is the one that made me think that now dikenda gwika norimo togo ndekire ngiteithia Dennis Kamau no ndeithie mundu ungi na njira iria ya ugi uria wiho tondu kwina ugi wake kugerera through the medical way igikenda kuma guku thi njenjetie life ya mundu umwe kana 10 right now ndiraigwa ndina desire ya gucenjia nari mundu ucio wonekana atetuhu ucio tuonaga mutaro-ini atuike mundu wa bata na ni njui ni possible. Tabarĩra-inĩ ya ituge tũgĩtambũra Beatrice Njuguna njĩtagwo Gathoni wa Njehia.